ndaugeirwo ngemi ugitihirwo na mata niki kiragikumakia nawe mugikuyu karinga tutanamba kuingira nderetini ya rucini rwa muthe twambe tuguthuke kuria Murang'a kuria maabitha a githomo arutwo na arutani kaunti-ini ya Murang'a mari na giikaro na kia mwanya cukuru-ini wa guthomerwo urutani wa makuyu kwaririria njira cia gukorwo makiagirithia githomo kaunti-ini iyo. Victor Kinuthia eko mwena ucio ni akoretwo agiikarania na andu acio kuria maragithie na mbere na nderetio rucini rwega. Victor, hihi ugitwire ni atia kurathie na mbere ni magikinyitie kundu kou na ni nderetio iriku gukorwo kiariririo muthenya wa umuthi? Victor rucini rwega ngakirwo mwena ucio maabitha a githomo na arutani na hamwe na arutwo ni makoretwo na giikaro rucini rwa umuthi ni ndeto iriku hihi maragukorwo makiaririria rucini ruru? Nitukiaria na mundu gwitwo Victor. Rucini rwa umuthi ndero nao athuri a kiama mwena wa Kiambu ni makoretwo makiri na mihango mingi muno rucini ruru ke tumenye nakuo uria kurathie na mbere. Tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Charles Gikuga na njira ya thimu rucini rwega. Gikuga, ngerwo muthi mihango iria ikuo na athuri a kiama ni mingi, ni mihango yake na ni atia kurathie na mbere? Thank you muno Michael Njenga, ona kugeithia rucini wi mwega. Ndi mwega muno Gikuga. Guku kaunti ya Kiambu muthi niguo wathani wa kiama uracenjanio kuma kuri aria maratongoragia kimera kiu kirari hona kuguo kumagia muthenya wa muthi niguo marahaka muthigi maguta niguo macoke manengere uria kana atongoria aria megukorwo ru magitongoria kana magitungata kiama-ini kia kaunti-ini ino ya Kiambu. Na igongona riri rathie na mbere kuria gwitagwo Kirigiti. Bidere turaria nawe athuri aria a kiama na aria magirwo ni gukorwo magitongoria igongona riu meke heri-ini matongoretio ni captain wa Weru haria riu maguthi kuhaka muthigi ucio maguta macoke ukiuga na ithaa ria thaa ithano thaa thita-ini makorwo magiuka kiharo-ini gia Kirigiti kuria riu megutungana na athuri othe a kuma miaki yothe ya kaunti ya Kiambu na ni igongona riria ritanyitwo gukorwo rikigemio kana gavana wa kaunti ya Kiambu Rodumwe na county commissioner wa Kiambu na atongoria angi aria othe makoragwo magiathana na magitongoria maundu matiganite go kaunti-ini ya Kiambu megukorwo makinyitanira na athuri acio. Muthigi uyu Njenga ugukorwo ukinengerwo muthuri twitaga Njoroge. Njoroge niwe gukorwo agitongoria ari ta muikariri giti wa kana mutongoria wa kaunti ya Kiambu. Nake muthuri wetagwo Peter Njirwa ucio niwe gukorwo nake agitongoria ari ta muigi kigina. Nake Kamande Muri niwe mwandiki wa kiama thiini wa kaunti ya Kiambu. Koguo atongoria acio atatu hamwe na angi aria riu mathuritwo kuma sub county nio megukorwo makimenyithanio na makinyitithanio nao kuri athuri othe a guku kaunti ya Kiambu. Gikuga ni njui no urikiaria na athuri acio na thiini wa Kiambu he undu ukoretwo ukiyumiria muno undu uyu gwitwo wa gwata ndai. Ndie kana ni waraniirie na athuri kana no uri araniria nao makuhe piu kihumo kia uhoro uyu uria kihana? Heyo bona twari na mugeni waku muthenya wa umuthi na niho athuri a kiama mambiriirie kuga uhoro wigie kirira kihituke ni mahinda na kirira kiratuika ni kiogomie na koguo kwatuika hari na aikari a kaunti ya Kiambu undu uria wonekete uneneheire itura-ini ria Ndumberi na ugatherema ugathie nginya kuria Kamba kuria ni gicigo-ini kia umbunge gia Githunguri. Kuringana na marua maria matumitwo ni kanitha ni ati kirira kiria kiraheanwo kuu ni kiratuma andu maregane na dini kana maregane na ukristiano na makauga ni a Gikuyu no ti a Kristiano. Undu uria turite athuri aingi muno undu umwe na kanitha nacio igakorwo ikingirira kirira kiu muno makiria. Ni turakoretwo na ihinda ria kwaraniria na atongoria a gwata ndai kana a kiungano kiu kiretwo gwata ndai matongoretio ni muthuri wetagwo Kimani Charago niwe muikariri giti wa iretwo gwata ndai culture and art. Koguo makauga ni gwita kana ni andu mokaga kuhoya kirira gia Gikuyu
na koguo woka kuhoya kirira kia Ugikuyu ugakorwo hihi wina thina urakugia kwanyu mucii ukerwo thina uria urakugia kana athuri acio mekugwata nda makwira thina uria urakugia kwahoteka ni indo utarutite kwanyu kwa muhiano makauga ni makoretwo magitara andu njira cia kuracia na kugorana kende gwite kugorana thiini wa Ugikuyu na ni makoretwo magitara andu iguru rigie mirimu ya ndira iria ikoragwo igicokera thiini wa micii ya andu na koguo moka magitutariria matwirire ati Agikuyu kana andu nio mokaga kuhoya kirira na koguo ungigiuka ati utuike wirwo kwanyu cucu wanyu ugire muiritu wothe wa kuu ndagahike atari mururi kana yahuthire kiugo kiu atari mugimari ri ugakirwo niwe waunire watho koguo hau niho ati marerirwo kana kuratuika ni marauga ni mara advocate FGM kana ko irua ria atumia ningire angikorwo ati ni woka werwo murimu wanyu uregaga kuhona tondu ndwatwarite murengeti gwa cucu wanyu kana kwa guka wanyu hau ningi magoka magakuhekirira kiu koguo o marauga ni kirira maraheana we waigua kirira kiu ugathii gwika kuringana na uria ukwenda okorwo ni ukwenda na athuri acio mari atatu hena Kimani Charago hena Waimemburu nake gatuika ni umwe wa heani kirira na aria makoragwo magithii na macemanagia maita matatu hari mweri maita meri hari mweri na ni matwitire kiumia giki ndika ni ngoneka guthii geria uthie na ingihota na nie ningakorwo ho ndikeigue ni atia kurathie na mbere niguo tuigue kirira giki ni kiriku kihana atia na bara ciao na kanitha na athuri akiama kiama na aria angi igukorwo cihana atia no ni ngatho nyingi muno muthuri T Charles Gikunga ni njui ni tukunyitana naye o mugithiaga na mbere na uhoro ucio uragithiena na kou na ni njui no gwitugonia mbica cio uria kuragithie na mbere ugeithia athuri acio muno na ni njui ni tukiaraniria ni mwandikito wa mohoro Charles Gikunga uria ikuria mwena wa Kiambu araitwira maundu maria maukorwo mekuo mahaririirio ni athuri akiama ngatho nyingi muno awa ni undu wa kunyitana na ithuĩ rucini rwa muthi ni tucokagia ngatho muno ati twagwita no wonekanaga ona ithuĩ ni tukenaga athuri awitaga kana ndu awitaga tondu ni urekaga rũrĩrĩ rwaranirie na kwaraniria ni kwendana nigetha ngone ta handu tau hathuka ri kana haiguikana hatiri na wiguithanio ri andu magacokanirira ta riu uguo gwatanda yagwe uguo yagwetwo jumuthire ngiri mathandu gutagwatio mathingira makiama kuria Kahawa West ni kwari na igongona na gavana wa Kiambu ni okite tugikinya hwaini ri na no marwa ma advisory ma Cardinal Tungari ni moka television ini riu ria gwekikire ri mbica cia igongona riri ari nicio ciarehirwo marwa maya manju Cardinal witu njue matukana na riri matukanio na gwatandai na andu aya ni mena mathaga mao ma uniform athamaki aria na machairman mothe marari ku riu no menya mutukanio ucio ri na gwatandai ri yana tariki tari nginya athuri nginya riu ni manyitana uguo riu no menya riu ndirona haha ni hahitana to riu ni twambiria kurehwo uhoro tutoetwo ni ndona ndiiguite uhoro wake gwatandai gwake hwaini ucio ri ngiandikirwo ni mundu ugucio wa rika riaku kuma Girigiri akinjira awa anjitire kiugo kiu mutikambe kurwana gwatandai ta athuri na kanitha ndikambe kugwatana nao mutamenyete niki mareka kikiuga na ndaigua no ni aya akige kunjira kahinda gatari cio akihura ringi akinjira riu ni kwandika ni kunjira no mone rucio kimira tondu twaregire guthikiriria anake itu metagwo Agikuyu magitwa mungiki tukirwo ni oru tukirwo ni oru na twagarirwo ngerera tuterigita kugerwa ta ruriri tondu kwi miciriu aria mekure ni atumia ndigwa na ciana cia ndigwa acio angi ni kura no arikana Hassan Omar
Hassan agitwira we arekodire anake 600 case by case ara makwire hanu arikana Kosovo muthenya umwe anake agi 37 makiuragwo na iguka gatheti-ini ciothe ni kana rimwe tukirwa ati kuma na nyuki nginya Thika mochari ciothe ni njuru na ici ciro ci gatheti-ini riu ri ndiendaga kuigua ati handu kwagĩa na gathĩna atĩ tũgaga gwĩka atĩ gũthikĩrĩria moka mathaa 3 ndĩramathikĩrĩria rĩ ndĩrona haha rĩ athuri a kĩama rĩ na kanitha rĩ thikanĩrĩriai nao naya tondũ nĩ kĩrĩra maraheana no makagera handũ tofauti na harĩa na inyuĩ mũragera rĩu ũrĩa mũgwĩka nĩ kũmera harĩa mwagweta mũno rĩ gũtigũkenwo tondũ ta rĩu rĩ nĩguo gũkinya handũ tũkorania atĩrĩrĩ athuri mũkĩaria ũhoro wa irua rĩa atumia rĩ mũraria mũrĩa na tondũ nĩndonete ũguo Nyamira rĩ 1995 rĩ hĩndĩ ya mũngĩkĩ ĩno tũracira mũno rĩ ngĩthiĩ mũcemanio wa campaign yake yarĩ workshop nene mũno mũthuri ũmwe wa rika rĩa Makamu akiuga atĩrĩrĩ akĩoya microphone akiuga tirua atĩ kĩndũ kĩna hinya harengagwo hanini mutumia wari haha mukurakuru ri agituika irritated kimwe ki maitu akiona ni akinenda kwa microphone ngimutengereria DPC na ndina uniform ajuriria ati DPC tajuriria atiriri ura auga harengagwo hanini ri arenda kuga ate he ngiuga riu oya tutigucira ki tigũcirĩrwa tondu riri arume mutingi ndungiuga ati oy mundurume ni ukorera kairitu gatuike mutumia ungituika ngatha ndungihota ke mutumia kairitu ka discipline karerwo wega tondu riri kuria mahetagwo utiga gutinika ri we no uhote kuona ona wakuwe kumuheta uguo o uria turera atumia tigana na ndeto cia kwari horo irua ria arumeri na gutara arumeri tigai ndungihota gukorwo we mutumia uratara arume na micii wewe mutumia no twiki ati ni ureka atia ni uri aruta wira wa mwiga nigetha angone athuri ri tigana ina gutara ki tigana ina atumia ki atumia umarehere handu hao matare aria angi mekite atia riu ri kuria maranjirie ni atiriri haria Ndumberi ri kiumia mweri maita meri ni macemanagia na magatara andu na ni open marajira ta hindi wengiri marianga na ite kiria 900 na nikuongerera mongereire riu we no angenia wauga ni ugwika atia ugerie guthie ni kiumia uthikiririe tondu uyu chairman ucio wetwo Kimanire ndamuria murarania na kina kanitha Charagu Charagu ona akajira ati ona father uria wakwa ri ni uria twikaga na niĩ ri na auga father wake na niĩ ri ona kiama kia ndira mamitaga ya men fellowship ya ni ndame ambiriirie na ndimo Katoliki ni na ni nyamukagira Catholic Men's Association ni nyamukagira o Charagu uyu riu ri kaguthi eguthikiria ndeto ta icio ri ithe tikurania kaundu kamwe niko katarekika matikaranĩtie makaraniria kuri miario ingirwo ho yogo na ndakwirire nie ni thiite maundu macio maingi to nie ndu gutaukia ni tutahikitio no ndakiri kanini ndingihotire gunyitirira guthakora ndatheka rundu na gafan mitugo yo muthuri umwe akiuga hana no hekwo nari ndungiuka uge ati andu othe matigũcua guthikirira kiu uria gwika ni kura ati hare ari hatikinyaho tondu ririkane riu thina wi thiini wa nyumba ya mumbi andu aitu thina wa nyumba ya mumbi ni undu wa riri micii thiite kinyihaga kwi micii twinayo ira iritu atheri kuri ingi ona anake ni umwe kana eri andu acio na matironekana uria kwaheagwo irira na gwathiaga madashi manene ukaigua rugongo rua ni maraina dashi kunari kana kuya merio minari riu gutiri tondu riu ri twathire tunyihite na ndirakwirire uhoro uria turahuka riu o uguo micira irahuka uguo ri ukona matiragia na handu ona athuri mangionana na anake na riri riria kuracokire uhoro wa marua maihi
na mutikacugage hie niki ati to nikiaru atiri ni kiagimara ni gutuni ni kwetia airitu nio magimara to ni gukiona ni agimarire no ihiri kimatwike anake na mena matina mena marungo na weto muthiri wa kiama ni uramamenya nikio turera atumia keep off reke athuri a mathie na mbere no uria wi twikite wega he kiama is a club athuri rego is a club mundu aja ndangihota kumenya niki kureka atia kurekeka riu ri o ciama icio ni nyingi o atiriri maitu we na muruguo na ringi ndari na ithe ndakoretwo akieho kurera hari muthuri wa ituro murio we wa kiama ndi wa kiama mwanaka wakwa ni areho ni akuingira kuna ni gutarwo hamwe na kina na kiari angi tari uri riu ithuiri hara ndareire akwa ri turakinyire miaka 10 na kindu uguo mithiru nyumba 10 na icio ithatu Plains View athera wiguithanio na ambirie mwena wa atumia maitaga wendo athuri maroka turathoreka ithuĩ nĩ kambuni anake acio tukauga atiriri muthenya munari neno ni true tugeta muthuri mukinyaniru piu anake othe moke tugetha mburi icio twi hau tukauga atiriri we mwanake tathi haria tunengere mburi iria njithi muno akandora chairman akandora akanjira ndikimenya no menya riu ni menya othe ni matwika apete ni okira eni to nimekwenda riu kirira giki kia mburi ino njithi muno ni iriku riu ugithie kumenyita umira tarora haha tarehe wengi tarora haha no na ngurani riu ukora ni manyita mburi icio igathinjwo ni athuri ikiragwo giki kiga kigitwo igacio igathi ikahihio cioka haha ri Bishop itu Peter Jenga niwe watutongoririe igongona riu na agithika muno ni njui ni atwirora agakiuga ru ni rucithi ruringagwo muthuri ici ni honge na niki gutuma rucithi rurengerwo ki muthuri na honge ugathi uguo kiga gwake andu iciga ciothe cia mburi ya Gikuyu na aria marutaga wira ucio ni arume ni ikoragwo cierekeirio no ina nongorio ciao ni ng'ania karongori nginya mukua tuhu anake acio makiuma hau ri mambire kuga tugacemania ringi twirigite ningi turathi ningi ikina ringi turathi ikina ringi ringi marauga riu ni ithu ni tukumuhe agenda ni mekwenda uria riu we wika guthiri wambiririe atia muciĩ waku na hotire atia kuiga finances na kira kindu riu ni maiguire ndauga tariu ngone gwakwa ri nginya mutumia wakwa nginya ciana ciakwa nginya kira giothe gikuo ri ni giakwa no kwi division of labor ni kuri wira itangiruta tariu kitchen iyo ndingikira haria murango-ini no kanyamu kamwe njuaga turi uria ndi muhutu haha kwina murango tuigagwo ho ndingikira hau uguo toro ni ngwirwo ni ona ngirwa ni ukuona ni gukuhitana ni guthukania ni kwina house help ni gwitera gutukania na ki riu athuri ri riria uraigwa tukiuga aria ina gwata ndai na tondu athuri ana ni ndiramathikiriirie ri athuri na ni ndungata cia thirikari cia tene to araritaire the other day Kimani akoretwo engineer wa barabara muthuri cicarago ti mundu wa gutha na riu urekite ri ni akona ena ruo cia ruri rwitu rwathiro uguo niguo marauga uyu ungi nake umite na kuria ciwi kandara uri ungi nake no ana kuria nyahugu na riu uria mekite ri ni gucokanirira mateithanie tondu riri kirira gitu ri mitugo itu namenya ni athukire na ni waririkana njoka ni ukire agikwira riria gwathukanire riu ri andu acio ni mathikaniririe na mundu wothe tariwe ekunjira ni wa kanitha wa Katholiki ni ngiuga atiriri mufea thikiriria athuri aya iguo ria marauga na riri mungiona kindu giki ni kirarehe thina ri tiga gutwara kunene aya atongoria ri tariu aranjirie kindu kimwe aranjirie muthenya arathi kubu ri ni akuaga mwana wake ciana ciake igathie kuria kwi mundu uria mathomithagia kindu gitagwo early childhood education riu ri githomo Kenya ndo ni kiuru muno na ria turaingirire murarikana gavana wa Nyandarua akiuga
nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu ndeithanie na athuri acio na arutani acio na andũ othe na twĩna mũcemanio wa mabishop mothe nĩgetha tũrie atĩrĩ nĩkĩ tũkwambĩrĩria early childhood tondũ ũngĩthiĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria ũthiĩ login group of 20 G20 the world arĩa mathiĩte mbere mũno maugĩte atĩrĩrĩ mena policy nene mũno makauga tũrenda atĩrĩrĩ early childhood nĩ gĩthomo kĩambagĩrĩria policy itu ya Kenya nĩ irendwo ingĩrĩra hau mũno ona kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kabira ũrĩa tũhana nĩ ũndũ wa gũthũkia harĩa early childhood na mĩtugo yothe ya kana ĩthondekagwo kĩ harĩa rĩu nĩ maranĩrie mũthuri ũcio aranjĩra atĩ matwaraga makamaiga handũ magataragwo makaina tũrwĩmbo tũrĩa twa tene tũrĩa twega wa Karirũ oh yes na kĩ gathiĩ ũguo nginya tũgakundũria rĩu gacio makerwo ũũ nĩ kugo andũ acio nĩ marahĩtia rũgama hanini nĩnjũĩ tũkorwo tũkĩaria macio na mangĩ maigana nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra tũgĩcoka tũcithome nĩ nyingĩ mũno ciũria na no tũkũgeria gũcokeria andũ ciũria mũthenya wa ũmũthĩ anake na handũ hau ũrathiĩ kwarĩria nake ũnjĩre nani ngũrehere igana ũna nĩ andũ nĩ nyũmba 13 tondũ rĩu gwacoka ũguo nĩ haro ya airĩtu makauga ũratũ discriminate nĩkĩ tondũ mũtinyo mwe nĩ gũkorwo mũgĩthĩnja ndagĩka ĩmwe nĩ tabarĩra akĩmũrĩ tũikĩrie na nĩ ngatho nyingĩ mũno ndĩrona ona SMS nĩ nyingĩ Facebook ndĩrona nao andũ no maratwarĩria mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu kahinda gatarĩ kũnene tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coo